Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhumbu mwena wa Mũrũngarũ Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo arutwo a tene maragomanĩte na arutwo a rĩu na aciari na kũgĩa na ndereti ya kũhe arutwo mwĩhoko na oho kũmatuga arĩ ta njĩra ya gũcokia mahinya na mũciĩ thutha wa arutwo acio a tene gũkorwo maumagarĩte na magatanahĩrwo. Na nĩtũkoretwo tũtarĩ na maendeleo na mariku koguo nĩ tũgĩire na ihinda rĩa kuona atĩ nĩ kaba andũ acio mathomeire thĩinĩ wa Kĩhumbu primary magĩe na ihinda rĩa gũcoka na gũkũ na nĩgetha thĩinĩ wa Kĩhumbu primary gĩe na ũhoro wa gũkũra. Tukĩhĩtũkĩra hihi kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kũrakorwo na challenging mũno ya funding cukuru iria ci boundary-inĩ tondũ ĩno nĩ ta cukuru ĩmwe na ũngĩmĩringithania na macukuru marĩa mangĩ. Ta rĩu niĩ ndĩ na mĩaka hakuhĩ 30 kuma ndauma gũkũ na ũngĩrora infrastructure iria iratigire gũkũ nocio cikuo nginya ũmũthĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩu aciari o hamwe na arutani nĩ maratarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra thukuru iria cirĩ mũhaka-inĩ wa icigo igĩrĩ cia mbunge gwakinya nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kĩgĩna kĩa NGCDF. Thukuru wa Kĩhumbu arĩ ũmwe ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũcio. Tumekuwa tukiandika proposal kwa CDF na hatujapata usaidizi. Tumeandika proposal, tunataka administration block ya shule yetu na hatujapata. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ ambunge gũtigĩrĩra thukuru iria cirĩ mũhaka-inĩ wa icigo igĩrĩ cia mbunge nĩ ciagunĩka na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa gĩcigo kĩrĩa thukuru wakĩtwo hatarĩ kũrora aciari a arutwo arĩa mathomagĩra kũu maikagĩria kura kũ. Votes nyingi zinatoka upande wa Kipipiri lakini shule yenyewe iko upande wa Kinangop. Kwa hivyo ningetaka kuuliza wakubwa wa constituencies zote mbili wajaribu kushikana, wengine wanaweza kujenga watu, wale wengine nao wajenge physical structures. Arutwo a tene a thukuru wa Kĩhumbu nĩ meranĩire kũnyitana na gũteithĩrĩria arutwo arĩa mekaga wega mathomo-inĩ na njĩra ya kũmatuga na gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria makũhota kũringana na hinya wao wa kĩmũhuko nĩ cianjĩrĩria. Warudi nyuma wakuja waone vile shule yao ilivyo imeachiliwa. Ni vizuri kama tutaungana na ili tusaidie shule hii tuinue katika hali ya masomo. Turie thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno iririkane nginya cukuru ici mĩhaka-inĩ citige kũ-discriminate-wo onokorwo nĩ iragaya na votes kuma mwena na mwena ũrĩa ũngĩ andũ magĩkĩrora hihi interest ciao nĩ wega kũririkanaga ona ici no ciana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.